hayawi hua hatimaye ri Bithweli na ni Mũrondi ri ni marakinyire Kĩanda ni Mombatha kana niku Mambatha no ukinya Kĩanda kwao ri kumeibua hisia tofauti kutokana na nini you see kira kurekekire ri mathoma kanitha omwe Bithweli nau na ni Mũrondi yes waigua andu metwo guo ti andu mena tumiaka ki tunini kuragituika ni ma invite two kanitha wao ni national kanitha ici ko ci regional ni kanitha wina national footprint yes kuragituika diocese kuria gwetagwo Mariakani is down at the coast yes ni rake ma invite kwina seminar ya thuri na thuri na magakinyia kuu ri maretio representation nigetha kiria giguthomwo kuu ri no macoka na kwa matambie injiri yo yes na ugi ucio kanitha uraki amura ni Mũrondi na Bithweli kuratuika acio nio makurugamirwo ni kanitha mathie kiungano kiu ki Mariakani na ni kawaida ri undu tocio ni ucio kogetia muhothi wake wakeri na muhothi ucio wake ni uri a lot of coercion tondu andu kaingi muhothi wa keri ni mauibagira urupio kana maka uhe mbeca cia ibati matikoragwo maũbactĩte mũno makĩbanga mĩhothi yao yes rĩu thutha wa gũkĩo coercion na gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũchungaji nĩ nake mũchungaji mũtingĩmũkararia you see nĩ harĩ gĩtũmi aratarĩ kwerorete andũ nĩgetha mũmũkararia amũrorete one nĩ ũtareka atĩa ũtaranyitanĩra na ũhoro ũcio yes arakiuga nĩ mũrakĩmenya negwenda chairman wa kanitha oka aya he andu horo ni makeigua ndina rutharu wa mũchungaji twina thuri eri ukai ni Mũrondi na Bithweli aya nio maramũrirwo nio mathie kurugamirira kigongona giki kuria Maria Amerikani ti Amerika ni Mariakani nikuo kou Mariakaini na kundu kou ti haha Kinyona kou kuingiragwo bathi cia Mambatha kundu kou ti gicagi-ini kundu kou ni gubangagwo nginya mirire na mikomere na andu aya marathi o gutambio injiri acwikaga atia na gukundia kundu kuriku na nĩ tũrerwo maũndũ marĩa mekurutwo moka meiturura ugi ucio mĩciĩ gũkũ nĩ kwarahũka rĩu nĩ ũndũ ũcio tũtiraigua andũ aya nĩ meyagĩtie no nĩ tũkwenda maigue nĩ twamatũma yes matũrũgamĩrĩre nĩ tũigĩrwo kĩondo haha arĩa mekũgacaga ũmũthĩ na kwaya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo tuhei rwĩmbo wa ndururu wa teni kindu kĩũru no kĩhungo wakineanwo kĩondo acirika mainĩte ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani rũbũrũ nĩrũkaga wega rwĩna cĩka itherũkaga maĩ ngoro yaku nĩkĩyumaga andũ nao no gũka makĩhotha rũbũrũ rũtiko nĩrũmenagĩria tondũ andũ ina atĩrĩ ũtonga nĩ mũrimũ wa ngoro ewa ici maĩri ng'ang'anaga thairi kwaya hau nĩ marĩendeki nĩ rũbatene no rũrindiwirwo maragĩcokanĩria mbeca na icio ciakiwe muhothi wa keri ri nĩ indikire wa muthenya wa ũrĩkũ o ucio to icio tithia kuota zinakabidhiwa
wenye kuzitumia marakihũthĩrwo kanitha nĩ ũrageria tondũ nĩ mahũthĩire 11,500 nĩ marakĩgeretie na kũragĩtuĩka rĩu makĩhoerwo nĩ ũndũ wa tha ciake cia thabarĩ na kũrakĩhoywo mahingũrwo meciria atĩ ũndũ ũrĩa megũbundithio ũrũme kĩ tombo mahũthie hakiri na macoke maheo tha cia kĩririkano makinya maririkane kwĩra andũ ũrĩa marabundithirio kũrĩa Mariakani nĩ maragĩthire na nĩ kũragĩtanywo rĩu Sunday nĩ gũka tondũ nĩ like 2 weeks ago nĩ kũratanywo athuri nĩ magatigwo thutha wa service athuri othe nĩ tũrorio tũtigwo ogĩa eri anjatarĩ mamere life skills iria marathomire kũndũ kũrĩa na rĩu ũndũ ũcio nĩ wambĩte kũgĩa kĩhĩnga kĩũru mũno tondũ ũhoro nĩ ũrakinyire na rũgongo atĩ athuri acio rĩ thutha wa semina ĩyo rĩ nĩ maronirwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ makĩhũthĩra na ikeno mbeca iria cirekuo nĩ iria ciarĩ cia mũhothi wake wa kerĩ marauma Mariakani marauga tũtingĩũka gũkũ twae gwĩthamba na macumbĩ tũkũnyũrũrũka mambatha no twĩhe ndukũ iti igĩrĩ kĩgomano gĩathirarĩ ndukũ igĩrĩ tũcoke twambate rĩu mũheani wa ũhoro rĩ mũkinyi ũhoro the whistleblower nyamenyarĩ ndurumeni ya itũra rĩ ũrĩa ũrakinyia ũhoro na rũgongo rĩ nĩ arauhakire ice cream wega nĩ arongereire cumbĩ na cukari tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ndĩraigua andũ acio marakorirwo o mũndũ etumĩte thweri aya mena nginya ndungata rĩu makauga atĩrĩ handũ harĩa tũrarĩ rĩ acio nĩo marendagia irio mũrendaga tũgĩkorwo tũrĩ oika andũ aya marenyitĩire mũndũ mũcuba na maranyua makaucuna na mbeca cia kĩgongona rĩu Rodia akarakara kiuga atĩrĩ mũratua tũgĩthiĩ kũndũ kũu nĩ inyuĩ mũtũtũirie harĩ tũtirarĩ ona kĩ kaĩ tũtarĩ indo citũ ithuĩ mbeca cianyu ciathirĩire Mariaka-inĩ kĩanda twathiĩ na kĩrĩa mũndũ ethũkũmĩire katũgĩthũkũmaga tũnyoni tũkĩũmbũkaga kana tũkuĩte mĩitũ ningĩ ona tũgĩtuĩka tũrũgamio hau tũhotherwo rĩ nĩ mũrarĩtwo tũrĩ ahonoku nĩ gani nĩ ndũ kwanja mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro ũyũ gũkũ nĩ oĩkaine biũ ahothaga njeti ndũreke arĩa mahothaga ngiri marĩ andũ a ngiri makirĩte ki ona matiroria andũ ahera rĩ nĩ wanegenia nĩ anene nĩo maratwagithia thayũ gũkũ we kwanja we wa Buranjĩ rĩ nĩ ũrĩ wahotha mbeca cingĩihũra mũcuba tondũ nĩwe ũkĩũrĩa tũnyuaga nĩ ũrĩ wahotha mbeca ingĩgũra mũcinga andũ ũngĩconoka mũgai ũyũ wa muoyo we insist gũthiĩ ikeno ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria. It was a personal decision and it was at their own cost. Yes. It was a personal fund. It was not part of the voted. Iyo itirarugamĩrĩirwo nĩ indo cia kanitha. Makĩrwo nĩ twĩkire mahũthagĩra megũkũ. Kũu nĩ marambatirie ndau tondũ mena mbeca cia mũingĩ. Kũu gũtirĩ mĩnyangatĩ. Kũu rendaga tũnyue ndũ. Nĩkĩ? Ni atĩrĩrĩ. Ninge kama wewe tu ngombo tutigathi kuria turenda. Tukire ciana cia thukuru.
kĩgomano nĩ twathire gĩgĩthira bena tũkiuga twĩongerere thikũ ici na nĩ twandĩkĩte maũndũ marĩa mothe twathomithirio kiumia nĩ tũroka kwĩitũrũ gĩthomo nĩ tũnarehe na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tware ona gĩthomo kĩu mũno tũrathiaga kũmũthomera inyuĩ to maũndũ marĩa twĩyuĩ nĩ tũĩ tũthiĩ tũmũthomere mũcoke mũke gũtũ ithuĩ ti mũthagathaga hakiri cianyu tũkamũhegia gĩkiumia thĩna rĩu nĩ kuonekana iria-inĩ atũgagia nĩ mapostirwo handũ social media metũĩire mũno nginya maregũrĩte maitho mana marĩa matuku metwĩte anake nĩgetha mehithe tũtikamamenye no toe mbuĩ cia Nimrod marauga andũ matige gũtukania ikeno ciao kĩũmbe marauga atĩrĩ ikamũre gĩtwethaga nginya gwitũ mĩciĩ nĩ andũ aya mbeca cianyu twarĩhire ngari wa gũkoma marĩaka-inĩ thikũ cigana thikũ 3 na marithiti twĩ namo atĩrĩrĩ mũtigĩthiĩ kũrĩa kwa Njanjoĩ muge ngari ĩrĩa mwatũgũrĩire mũcokerio ĩto ngiri 10 rĩu mũrona tarĩ cio rĩu CDF mũgĩtinda kana mũgĩikara ũguo muge atĩrĩrĩ mũndũ ũraigua nĩ aturĩtwo nĩ ithuĩ gũthiĩ mũthanga-inĩ rĩ akĩandĩkire ciamani ciake acokerio na acokerio mbia icio ciake rĩ agate ngari athiĩ kũndũ kũrĩkũ tuone kana ikũmũkinyia nĩ gani andũ aya nĩ maramenya nginya irio cia kũrĩa njĩra-inĩ nĩ irio twegũrĩire atĩrĩrĩ mwatweire mbeca cia mũcere kabu na tũrarĩaga pilau kũndũ kũu ti gũkũ kũndũ kũu ciringi ndĩteng'eraga gũkũ no ũthiĩ hawa ĩno ndani ũgetie cabaci na mboco kũu gũtirĩ kĩndũ gĩthecagwo na hũma kana kĩwaru ũngĩatũrĩrwo kũu nĩ mbaa cia naci ponjo viazi karai pilau biriani ya mbuzi kuku na kondoo na nĩ ngarama rĩu mĩcuba ĩrĩ na tĩna gũtirĩ mũndũ wanyonia kũnyua kũndũ kũu rĩ ningĩ ti hĩndĩ twebundithia njohi abethu yake wasi nĩ ndĩrakwĩra mbeca cia cirika tũcigane naki nacio tondũ ngĩa ici rĩ makuonete matugarũrĩire maica nĩ gũtũtwara kĩanda acirika marauga mbeca ciao nĩcio irathire kũrĩo hĩpĩ kũndũ kũrĩkũ marathire ikeno aya marerũrũkwo maica nĩ ũrĩa mamarĩte marathurete nĩ kũribandi makĩrwo that is not very good etiquette o nĩ marauga na ici 10 ici mahotheirwo no maicokie ĩni marauga kĩondo ona tiga nĩ hanini rĩ nĩ mekũmenya nũ nao warutire macokerio makĩrwo no that's not very good yes it's not good for presidents of the church it's not no marauga ai mũtigae tũthomere niĩ ndĩ ya pension yakwa na ndarutaga gwa Kenya ri itanakobobana nĩkĩ kenda na 45